Ũmũthĩ tarĩki 26 mweri wa 10 nĩguo mũtongoria wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta egũkũngũagĩra mũthĩ wake wa gũciarwo na kũhingia mĩaka 64. Amemba a kĩama kĩa Jubilee kuma kaunti-inĩ ya Nakuru nĩ manyitanĩire gũkũngũĩra na kũgathĩrĩria Uhuru, makiuga atĩ wĩrutĩri wake kũrĩ bũrũri ũgũtũra ũririkanĩtwo. Amemba aya nĩ maugĩte rĩu nĩ ihinda Uhuru eyumĩrie na kwarĩria rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, kuona mũgambo wake ũrĩ na hinya wa kũiguo na kũnyitithania rũrĩrĩ rũrũ. Mĩaka ĩrĩ gũkinya hau akinya birthday ũmũthĩ nĩ elder na arĩ elder niĩ no nyambe ndĩmũhoe birthday ĩyo yake ĩkorwo ĩrĩ ĩmwe ya gwĩta jamii ya Gĩkũyũ, amere meciria make meha, ete jamii ya gwake, jamii ciumaga na mũciĩ, nĩgetha atũiguithie atĩrĩrĩ, rĩrĩa ndamwĩraga mũtigathiĩ na kũu mwathire rĩ, ndamwĩraga nĩ ũndũ wa ũũ no ũũ. Tondu muthamaki uria ukoretwo ho Uhuru Muigai wa Kenyatta akoretwo mundu wa thayo, mundu wa kwaria ma na mundu wa kwira nduriri ciothe atekucaguani kana ni Agikuyu kana ni a. Uguo ndumiriri yakwa ni kumera atiriri, matige numicio, matige kuhunjia haro, matige kurehe mbica ya kuonania ta twina ũru na nduriri iria ingi. Maya mokite riri kiama giki githiete na mbere gwika kambeni cia matura-ini cia kwandikithia amemba weru, guku gikiuga no kihandite wega kiri mwena wa mũng'ethanĩro. Nĩ tũtigai gũtinda tũkĩgaywo na ciama nyingĩ, o rĩrĩa he kĩama kĩ haha gĩtagwo Jubilee na nĩ National Party. Tũtigai gwetherera ũndũ ũngĩ, kĩrĩ na kabira, nĩ mũronire mũtongoria wakĩo athiĩ Nyanza, tũronio mbica, nĩkĩ kĩragiria ithuĩ oka gwitũ tũhane ũguo marekire. What is the problem with us? Nĩkĩ kĩgirĩtie ithuothe tũnyitane tuge tukorwo na mwario ũmwe ta andũ acia Nyanza ũrĩa makorwo magĩthiĩ. Sisi tunapenda Uhuru Muigai Kenyatta na tunaheshimu rais ambaye anaitwa Uhuru Muigai Kenyatta na tunataka kuambia Cheriot senator wa Kericho, kama mtu ni mzuri kama Uhuru aambiwa ni mzuri. Muingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ũmũtũgĩrĩtie ũkiuga nĩ ehothete na njĩra nene gũtungatĩra bũrũri, gũkũ makĩmũgweta gũkorwo arĩ gĩtugĩ gĩa kũnyitithania na kũrehe mũingĩ hamwe rĩrĩ bũrũri ũronekana gũkorwo na njatũkano cia kĩũteti. Yatigagĩrĩra ũkinyanĩria wa ũtungata bũrũri-inĩ wakinyĩra kabira ciothe, na nĩkĩo ona harĩa aumĩra matũra-inĩ maitũ nĩ ũkoraga andũ makĩmũkũngũĩra na njĩra nene, ti Gĩkũyũ-inĩ, ti Ũmathai-inĩ, ti kwa Jaluo na ti matũra marĩa mangĩ ngũrani bũrũri-inĩ. Uhuru na influence nene mũno kĩrĩma-inĩ nĩ tondũ wa mbere. Former President Uhuru Kenyatta, I wish you a happy birthday. Nitukenete muno na niturakũngũĩra tũra mĩaka mĩingĩ, wĩ mũthamaki wa bata muno, ndwarĩ mũthamaki mwega na nĩtũkwendete muno. Hamwe na ũguo, mũingĩ wa ikĩro itiganĩte kũhĩtũkĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩ wandĩkire ndũmĩrĩri cia kwendithĩria Uhuru Kenyatta ũkũngũĩri mwega wa mũthĩ wake wa gũciarwo ũtongoretio nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa PLP Martha Karua. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.